karibu sana. Wathi na mbere kumunyita ugeni thiini wa tabarira ya Kimuri session ya Inooro TV. Muthenya umuthi tukeria undu wigie uciari na ureri na maundu marikarikiru marathie makiyumiragia no agithio muno ni Bishop Jen King'ori. Jen King'ori. Koigo onake ara makite muno ni aratengerete haria Kenyatta National Hospital. Thukuru iria mwana ake athomagira icinitwo. Oh, enda kurikana ndamurikana tuligaine thukuru ya iria mwana ake athomagira igacinwo we ahuragirwo thimu kwiro he guthuka no ni undu wa mahoya na gukorwo mundu akiri mwitikia muno yathire guthara ciana iria ingi nake akigucia guthara ciana iria ingi ndogo ikimo no twakiuga ni ngatho nyingi muno ku ni amugeithia sana. Thegio twena mwarimu Karo Wajiko koguo ni autwahe perspective ya murutani niki twena mutarani na mam Mary Kimemia family counselor. Karibu sana. Asante. Thiino wa Kimuri twirigaine tene muno kahinda ukire ondu kigeithanie kula marakwirana na mathikiriria. Okay, mwiroreri wa Inooro TV rucini ro umuthi ni gucokia ngatho ni tondu wa Ngai kunjitikiria gucoka thiini wa studio eno. Maritwa makwa ni Mary Kimemia na ndi muhonoku to nguo cia gikuri no njikagira na riu ningi ni gitaranaga na ni thomire counseling na ona mbere itanambiriria no ndataranaga na ni ngugitia Ngai muno muthenya wa umuthi koguo tugwitwarana nginya haria uhoro tugukiukinyia. Thengio tondu igawe muhonoku koguo ona tumundu no wina tu twagutara tumundu twagutara ndina tuingi ni ndaraga ciana ciakwa ni ndi ciana ciarika hihi ria coro kana ndi nyina wa anake eri na iritu atatu na anake acieri ni andu agima umwe ni mwiriga gukorwo nake guku ndirarikana kana ni inywe kana no wiriga gukorwo nake eka mwana kainaga nayo etagwo Philip etagwo Phil Kimemia kau niko last born. Ni hari angi hari witaga Karima onake no wa maundu maya hari witagwo Rehab ni ainaga na ni hari ungi witagwo Wani na ni hari Edi. Koguo uradio horo wingi andu agima koguo ndirario horo wingi one teenagers tokuo makiumite maumite o teenage-ini koguo tondu matirinde mangigimara mataumite teenage-ini makoretwo metwana magoka magakigimara koguo me hau uguo na still no gitaranaga in the church kana thiini wa kanitha. Maiko hena kiugo a introduce tukabe tondu riu kwina ciari ingi mekorwo hihi magetha muno uhoro wigia tarani no twende kiugo giki wongerera ha we mutarani no ito maita maingi nurakora nginya kwina mundu muhugui ureita ni mutarani kana mundu utathomeire mundu utagacirite hari mundu urenda mwana wake acemania na mutarani ri mutarani no agirie kurora mauthi mariku ma mundu uyu ureita mutarani tondu maiko makiyuire nginya kuri nyumba cia mohoro tondu nacio nyumba cia kihanire thamaki iria-ini na kiria kiratuma akuria uguo ni ati ndeto ni itukinyagira cigatukinyira ati muciari nioya mwana amutwarira mundu uretwo mutarani mwana kiuba hau we ni ahuguite mwana athukire ona gukira riria ona kavotangia mutwarire ketwambe twanjiririe na aciari aya hihi maraguthikiriria na magakwirorera makona anga uguo mwarimu auga ni wega njarie mutarani mutarani no mutarani ri otoguo mauga ni gutaranagwo ni andu aingi no mundu uri uragutara no nginya akorwo ni mundu uwi undu ucio wi otoi ni mundu ungi ku direct kana ni mundu ungi gutwara na njira iria yagiriire haha gathina gaka karaguthumbura ri ni akoi na njira ya ati no aguteithie no akuonererie we ugukite no torenda gitikuri ndagitari athondekaga mundu ucio murwaru na agakorwo ni mundu uthomeire ni athomeire guthondekana riu nake mutarani mwega ni arabatara gukorwo ati ni agerete kuria kwi mabuku ni amenyete uhoro wa mundu witagwo Erikson ni amenyete uhoro wa Sigmund Freud
kana nĩ fluid kũringana na mwarimũ ũrĩa wa gũthomithirie human development. Exactly. Nĩ amenyete tũmaũndũ tũtũ na together with that okorwo nĩ mũndũ ũratarana rĩ, especially horo ta rĩu wĩgiĩ wa ciana, reke hakorwo atĩ nĩ mũndũ onake nĩ athomeire ũhoro ũcio na together with that onake ena andũ arerete. No akorwo nĩ arerete na no akorwo ona ndarerete ciana rĩngĩ ciake. Kwĩ mũndũ ũkoragwo rĩngĩ ndarerete ciana ciake. No ta rĩu tuge mũndũ ta mwarimũ rĩ, onake ena ciana ararera, ena ciana ciramũkora o mũthenya, ena ciana arona ciena mathĩna matiganĩte. Mũndũ ũcio no etwo mũtarani aikorwo nĩ athomeire gũtarana gũkũ na together with that nĩ atĩ ena ujuzi wa kũmenya angĩteithia mũndũ nĩgetha arore nako. Ũcio nĩwe tũngĩta mũtarani. Koguo tutuĩrie tutikanengere o ũrĩa ũreta mũtarani ciana citũ. Exactly. Tondũ ta rĩu nĩ tũthikagĩrĩria andũ ithuothe nĩ tũthikagĩrĩria maredio, nĩ twĩroragĩra ma TV to tũrerorerwo mũthĩ. Na rĩngĩ wahota gũthikĩrĩria mũndũ ũrĩa ũratuĩka nĩ gũtarana aratarana, ũkamũthikĩrĩria ũkona ciugo iciaria ciĩ nja ya ũhoro ũrĩa ekũrĩtio acokie, kana okorwo nĩ andũ arĩa egũkoretwo akũbatarĩte gũkorwo akĩarĩria, ũkona ũhoro ũrĩa mahe ona okorwo mekũrũgamĩte mũrũgamĩre hihi utauma mwega kiasi, rĩu nĩ mathiathia nĩ ta ũrĩa mũndũ aragwa atĩ you are on the wrong direction, nĩ ũthiĩte mũno on the wrong direction. Rĩu uma direction-inĩ njũru kana uma na njĩra njũru na rĩu wathiathia na hau makĩria. He ũndũ mwarimũ akorwo atwĩra atĩ maũndũ marĩa arimũ maroka makerwo nĩ ciana na oria mwana akamwĩra niĩ ndingĩhota, niĩ na mami, especially ciana ciretu, niĩ na mami tũtiguanaga. Ciana cianake nacio ikauga niĩ ona ndadi ndathikagĩrĩria. Nĩ mareka atĩa Michael? We are not this. We are not. Atotira chemistry nĩ ĩroranwo. Matiraiguana. Wa mbere ũũ nĩ mwana waku. Mwana wakwa nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũrata wakwa kana nĩ ha ũrata na ũreri na ũciari. Boundaries irakinyanĩra. Mĩhaka ĩha ĩno ya gũtuĩka atĩ kababa kamam rĩu nĩ twakinya handũ he ũratwandĩkĩire haha aratwĩra niĩ na mwana wakwa ona andũ meciragia twĩ sisters. Tũmageithanagia high five. Te andũ ona meciragia nĩ sister, ũyũ nĩwe mũkũrũ nĩwe mũnyinyi. Mĩhaka ĩkinyanagĩra harĩa mwana ũyũ nĩ ekũhota gũka eitũrũre mbere yaku na nyingĩ ĩcoke ikinye nyingĩ mũhaka ũcio ndũnagĩkĩrwo nyingĩ makĩria watuĩka nĩ wathio mũno makĩria. Exactly. Okay. Rĩu rĩ niĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa aciari arĩa tũĩ, kũrĩ aciari mĩthemba ĩna kana ũrĩa tũthomithagio, kũrĩ aciari mĩthemba ĩna. Nĩ kũrĩ mũciari etagwo authoritarian. Mũciari ũcio rĩ okorwo auga ũmũthĩ gũkũrĩo ngima, gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩrĩrĩ nĩ ndĩraturwo nĩ nda kana nĩ ũraturwo kana ndũraturwo, ũcio nĩ thĩna waku, ngima nĩ yaku, nĩyo ũkũrĩa. Ĩyo nĩ authority yake. Okorwo akwĩrĩte atĩ gũkũ gwakwa ũrĩkinyaga thinacara, okorwo ndũgũkinya thinacara ũtigĩrĩre atĩ gũkũ ndũnacoka, ndarenda kũmenya na kuuma kũ. Ũcio ĩyo nĩ authority. Na ndendaga kũnegotiate na mũndũ kana macokanĩrie kana maranĩrie, ti ta mũrata wa mwana. Mũndũ ũyũ nĩ mũciari na ena ciana, na ciana ici ciake rĩ mamuona no morire maingĩre rungu, tondũ mũciari ũyũ rĩ akĩingĩra ũguo no morire, tondũ wa mbere kwanja ũgĩthiĩ kũmũhoya kĩndũ nĩ rĩu ndiona nĩ kwĩnyihia kwa mũthemba ũrĩkũ gũkĩbatara, tondũ wa mbere ti mũrata waku. We wĩ haha na wĩ mwana, no mũciari ũyũ ti mũrata waku, tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũngĩaranĩria, gũtirĩ hĩndĩ mũngĩcokanĩria. Ũcio nĩ mũciari mũthemba wa mwanya, atĩ maũndũ make nĩ oda, niĩ ndauga gũkũ gwakwa kũhana ũna. Na ti mwega harĩ mũtumia wake kana harĩ mũthuri wake ratha, tondũ no gũkĩrĩ atumia mahana ũguo, onake no akorwo nĩ mũtumia na akorwo atĩ nĩ wa authority, atĩ we auga atĩ niĩ ndauga ũmũthĩ gũtigwĩkwo na gũkũ, kana nĩ ndadi ũkugaga nĩ gũgwĩkwo, mami nĩ augire gũtigwĩkwo na nĩwe ugaga mũciĩ ũcio. No korwo nĩ ndadi nake akĩhana ũguo, rĩu koguo ũcio nĩ mũciari. He mũciari ũngĩ wetagwo authoritative. Mũciari ũyũ nĩ interactaga na mwana, nĩ maragia, nĩ arutaga watho nake. Atĩ ũyũ etagwo
Uyu wa keri. Authoritative. Nĩ maragia na ciana, nĩ marĩkanagira no maikare thĩ mera nĩ ũndũ nĩ agũthikĩrĩria mwana ena kahinda ga kũmũthikĩrĩria ena watho arutĩte na nĩ augĩte nĩ ndĩraugire gũkũ ũtigacoke gwĩkona no nĩ akũhe meho no nĩ arakwĩra atĩrĩrĩ gũkũ hagwĩkona nĩ ũndũ wa rĩrĩ akaheana gĩtũmi nĩ agũtarĩria nĩ agũtarĩria na kũheana itũmi gĩtũmi kĩa twage gwĩka ũũ rĩ kĩrĩa gĩatũma njuge atĩ ũmũthĩ gũkũrĩo ngima ona okorwo mũkwendaga mũcereri nĩ tondũ ngima ĩrĩa tũratigĩtie ira rĩ nĩ gũthũka nĩ megũtarĩrio rĩu ona okorwo hihi nĩ marĩrĩo makĩiguaga atĩ gakima gaka nĩtiko ngwendaga but nĩ atĩ nĩ matarĩirio na makinya handũ moka tu compromise na koguo makĩambĩrĩria gũgĩka ũndũ ũcio mekwĩrĩtwo nĩ megwĩka na mũciari ũyũ nĩ athikagĩrĩria mwana angĩkorwo mwana ena thĩna ndakoragwo atĩ ndahana ta mwana ũrĩa tũkwarĩtie ũhoro wa mbere tondũ ũrĩa ndarĩ na mũndũ wa kwĩra na in most cases mwana ũrĩa tũkwarĩtie ũhoro wake rĩ atuĩkaga aggressive maũndũ make mothe tondũ wa mbere ndarutirwo gũkuhĩrĩria mũndũ akoragwo arĩ mũndũ very insecure na ndangĩhota gwĩtuĩra matua wega tondũ matua make mothe marĩa atuaga nĩ ũrerwo koguo rĩ nĩ mũndũ ũtarĩ free koguo ũndũ ũrerwo noguo angĩka ti mũndũ wĩna freedom ya gwĩtuĩra itua ti ũguo no rĩu kana gaka ndĩraria ũhoro wako ka mũciari ũyũ ũngĩ authoritative nĩ ũndũ ũrĩa akuhĩrĩirio nĩ mũciari na agĩkorwo atĩ nĩ mararanĩria nĩ marerana haha tũgwĩka mami niĩ nĩ ngwendaga kĩna aca tũtikũgũra kĩndũ kĩu tondũ ndirĩ na mbeca ihinda rĩrĩ na tondũ mamu wao ndamenyerete kũmũhenia tondũ maũndũ mangĩ maingĩ ta rĩu mahanaga rĩ nĩ tondũ aciari ona aciari nĩ marĩ maheni na mwana nĩ oĩ nĩ ahenagio no rĩu mũciari ũyũ rĩ nĩ tondũ ũrĩa arĩ ndũgũ na ciana rĩ nĩ amaheagwo ũhoro wa ma nĩ maragia nao nĩ mahoyaga nao tarũ okorwo nĩ andũ arĩa tũkĩrĩ a Kristiano nĩ mahoyaga na ciana ciaku nĩ mataragĩria ona ũhoro wa maica ũrĩa kũhana that is the authoritative parent nĩ kũrĩ mũciari ũngĩ wĩtagwo permissive mũciari permissive rĩ ekuo onake no arute watho na uge ndauga gwĩkona no ndagũcoka atindĩrĩre kana nĩ mwĩkire kana mũtineka nĩ mũndũ mũraru one kũu nĩkuo kũrara atiga uga atĩrĩrĩ ng'ombe ituĩrwo andũ arĩa mena gũkũ gwitũ gĩcagi njenga nĩ na gũkũ gwitũ wa ngiri na gũkũ kerwo ndauga atĩrĩrĩ mũthiĩ mũcarie thara nĩ athiĩ agĩcoka gũka rĩ ciana ciĩna anja citiganĩte na ciana nĩ very tricky tondũ wonaga ciana nĩ tricky mũno ona ithuĩ ndũĩ no kuo twagereire njĩraga ciana ciakwa atĩrĩrĩ makĩndire nani makaririkanaga ndarĩ mwana ona ni rĩ nĩ ndaeragwo nĩ mami tarũ rĩngĩ akanjĩra atĩ na ndakũgeithia mũno nyina wa mĩrĩ harĩ ũrĩ ngakorwo nĩ ngwĩrĩtwo munengu no tũgakira tũgathaka mũthenya wothe no mami agĩũka tondũ nĩ twamenyaga mami nĩ arĩ ũka kũria atĩrĩ tondũ nĩ njugire ciuno rĩ ciĩkũ koguo agĩũka tũrĩteng'era ihenya na tune na tũtware na ndarĩ mũthenya agakora atĩ tũtirĩ na ngũ icio tondũ nĩ arabuata ngũ nĩ ngũtugĩte mune nĩ munire no rĩu mũciari ũyũ permissive nĩ etĩkagirie ciana ciake gwĩka augaga atĩrĩrĩ mwana nĩ mwana ciana icio no cikorwo atĩ me haha na mararũgarũga kũrũgarũga okorwo nĩ ta itĩ-inĩ ndũngĩhota kũmakania mũno tondũ onokorwo nĩ amerite itĩ ici ndĩraugire ciaragwo no rĩu hĩndĩ ĩrĩa ningĩ mararũgarũga kũu na rĩngĩ hihi ena mũirĩtu wa wĩra ciana icio itingĩũrio nĩ mũirĩtu ucio tondũ ugaga nĩwe ciana nĩ ciana irĩkũ ithake nĩ ciana ciana nĩ ciana reke ithake hau nĩho hakinyagĩrĩra rĩngĩ ũgakinya ũkona atĩ okorwo nĩ mwana tondũ so many of them the permissive parents rĩngĩ nĩ careless rĩngĩ na kwaria koguo rĩngĩ nĩ arĩ handũ rĩngĩ nĩ aririe kaũndũ gaku njenga ũgĩcoka kũingĩra gũkũ twana rĩngĩ ona tũrehitha na hau ũguo maũka gũcũthĩrĩria meranaga atĩ ndia yule mtu mbaya nĩ ndĩrenda uimagine embarrassment kana gĩconoko kĩrĩa mũndũ angĩigua agĩkorwo atĩ ũguo nĩguo rĩngĩ ciana ireka nĩ tondũ mũciari wao onokorwo nĩ kũrĩ na ũndũ ugaga niĩ ndĩraugire mũtigacoke gwĩkona ndarũmagĩrĩra ũhoro ũcio aragia ũhoro wagu he mũciari ũngĩ nake rĩ twareke nĩ rĩũrire nake ndatindagĩrĩra okorwo nĩ TV nayo rĩ
ciana irathaka guku makauma magathie na kuria meguthiaga ona ndekumoria mumako magoka kiria gikuriagwo mwana ucio no arie anything no na ciana icio nicio wonaga ringi tondu muciari undakoragwo nao maita maingi ri maundu maria ringi ekaga niendaga muno ringi tari kwendithiriria hari ciana koguo ri ni undu ni akoretwo atari nao ri ringi ni okorwo mwana ekwendaga ki ni ndirenda mbeca cia chips ndwe na ndaramenya ke ni gucihaka mwana ucio kauga ni ndirenda mbeca cia kiratu ona ndenda kumenya kana nike tondu na mostly aciari haha ni hari grupu nene muno ya andu aria me mbeca grupu nene muno ni hana uguo na ndirenda kuga ati othe niguo mahana aca no ni hari ga grupu keho nie ni ngoretwo ndi member wa kamiti ya cukuru hindi imwe na tugikorwo twina mwana twa complainaga ni tondu wake tondu mwalimu ni atureheire complaints iyo aitwira atiriri hena mwana araheo ciringi 200 o muthenya mwana wa class tararikana kana ari wa class 4 na riria muciari etirwo ni gethorio augire mbia ni ciake na mwana ni wake riu mwana okaga akaruta ciana iria ingi cukuru magathie na ku especially taru aciari aria nie ndutaga wira na hetwo ciana ngirutaga wira koguo ciana icio cia kuri ringi mutirona na muno nduri kuo muno no riu ri ona ukirutaga wira ni urabatara gukorwo ati wina time urenda gukorwo wina ciana especially hindi ria mundu athiete rutha korwo na ciana ciaku wega no korwo ona nginya hindi ino marathie cukuru tiga kureka gwatuika ati ciana mwajiro ni mwalimu cigakorwo ati ciina mwalimu no amenyaga ati mwana waku ena thina mwalimu no amenyaga maundu ma mithemba teo tondu we ndukoragwo ho we hau uguo ciana riu koguo kiria menda ri mahana atari kuhakwo marahakwo tondu ndakoretwe ho nao koguo mbeca igatuika tari cio iramarehe hakuhi exactly na still ona matiroka hakuhi uguo tondu riu no amenya amunengera na coka thie na mbere na maundu maria gwikaga nona taru ngugaga atiriri ngi no akorwo ni andu aria rengi ni endete kibindi gia TV kibindi kina ererera njenga na mundu gwitwo Waihura ciana haha irauga atiriri mami ngombe ni iraria nguo thie mumihure kaundu kau areka ndarenda gwika ndarenda gutiga ndaratindirira uguo mwana areka no riu koguo acio riu ni aciari riu koguo ngwendaga kuga atiriri ciana cigikirererwo thiini wa mirerere ya mithemba teo no nginya gukorwo kwina mathina maingi muno no nginya gukorwo kwina maundu urionaga tariu he hindi ndirakoragwo ona riu no thiaga ni hari children's home na no ko ni Samaria ni ngumigweta tondu ni kundu kumwe kuria ngoretwo ngithii Samaria ona chege kwa bwana Chege na ni aratakwa na riria ndathiaga gwika attachment ni kuo ndathire mwathani akihotha kuo tondu ndu acio ni kuhuthirwo mahuthagirwo mwathani akihotha kuo na ni njaritie ni ngiaragia na ciana iria ciku ugakorerera ciana icio marakuhe maundu ugakira ukona muciari ucio ahanaga atia tondu ukaigua mwana arakwira ona wageria kumuiguithia atiriri ni wega tungita muciari waku haha no mwarie nake muiritu majuragia atiriri ngai mutumia ucio raigua aramwita na ni nyina mutumia ucio ndangienda nginya kumuigua tondu muciari uria ni atiganiirie wira wake akaga kuruta wira uria ahetwo ni ngai tondu ciana ni kirathimo kinene muno andu turabatara kunyitaga wega na kuona ati kwina andu aingi muno mararira na gukuvara matari na ciana uria winake ni arabatara gukimunyita wega koguo kwina mathina maingi na maundu macio riu ngukiugaga aciari ni marakos maundu macio muno tondu wa muciari gukorwo ati ndari hakuhi na mwana yonaka koguo kansora ni abatie kurare muthomo kado na iguo very important umenye uratwarira u agatare mwana waku uranengera ciana ciaku rire uraigua ati ni marathie camp nao no na andu aria ndaiguira tha ndungu muno ni arimu tondu haha ri hena ciana ciumite background inya hena authoritarian hena authoritative hena permissive neglective haya ugakireherwo mwana tucioreraga
ciana ta mwana wa nogo mwana nĩ nogo ũrĩa raracia ta yũrĩrwa natijia na he kaũndũ wa gweta ũyũ permissive atĩ nĩ mwaria mũno nĩ egũcuka mũndũ nĩ ekũrekia ciugo he mũthuri ũrakorirwo akĩigua mũconoku mũno nĩ mũthuri arĩa magĩtravelaga agĩcoka mũthuri mũratawe agĩgĩũka kũmũcerera kahũa-inĩ kamwe na maikarangĩte ũguo makĩrĩa kahũa-inĩ ciana mũthuri ũyũ ũkire gũcera akona ciana iroka ikamũrora igacoka igathiĩ aikaikaranga rĩu tigo kĩrĩa marakĩrĩa gakima magĩkĩteretanga hau na ithe ciana igoka ikamũrora nyingĩ igacoka igathiĩ rĩa mũico ciana ikĩremwo nĩ gũkirĩrĩria igoka ikĩra mami wa mam lakini hakuni kama nguruwe tondũ mũtumia ũyũ permissive atindana ciana gũkũ no atindakiuga thuri kĩkĩ gĩũkaga gũkũ kĩrĩa ata nguruwe tondũ nĩ mũrata wa nyina nĩ mũrata wa ithe rĩu rĩrĩa ithe oka mũthuri ũyũ ndagĩũkaga gũcera rĩu ciana irenda kũrora mũthuri ũyũ nĩ arĩa ata nguruwe igoka ikamũcũthĩrĩria koguo tũkĩaria maũndũ marĩa tũraria mĩciĩ wathekia mũthuri one of arutani Inooro University Ruraya one of imwe America no nĩ arĩ na mũrata mũthũngũ kuona mũndũrũme na mũndũrũme tondũ nĩ gwĩthome ngũcia marĩ thĩinĩ wa faculty ĩmwe rĩu mũthenya ũmwe agĩkĩmũ-invite ũkaĩ tũgakĩrĩa dina gwakwa kuona nĩ mũndũ mũirũ ĩtinyauthi ndagĩthiĩ kwa mũthũngũ rĩu rĩ mahingũra mũrango rĩ kana gakĩmakaĩ karĩ hakuhĩ nginya gatonye thĩinĩ wa nguo cia nyina tondũ nĩ athũngũ rĩu matiagĩikara haha kana karĩ o harĩa kanyitĩrĩire nyina kana nĩ maheo irio kana gakiuga atĩrĩrĩ it is talking the monkey gacoka maheo kĩndũ it is eating kana no mekarauga nĩkĩ nĩ ape nĩ monkey it is talking we oĩ andũ airũ kũringana na discourse ya mũciĩ mũndũ wothe mũirũ ahana nũgũ rĩu rĩ it is talking it is eating my goodness koguo maũndũ marĩa tũrĩ aciari tũraria rĩu ugaga atĩrĩrĩ ũyũ nĩ mũndũ ũrutaga nake wĩra thĩinĩ wa university andũ mena PhD no ciana ciake acionagia mũndũ wothe mũirũ nĩ monkey nĩ nũgũ is a gorilla na mũciari ũcio nowe ũrekagia ciugo ndamenyagira ciugo iria irauma kanua nĩ kiugo ĩnĩ ekũrekia na ciana iria ciake rĩ irerekagiria ciana iria ingĩ ciugo o ũguo mũciari aracirekia ũyũ permissive kiugo ndarĩ mũhaka wa ciugo o nĩ mwana aramwĩra hera haha kiugo kĩrĩa gĩothe ararekia kĩrĩa kanua nake mwana ũrĩa ũguo noguo akũraga ciana iria ingĩ nĩ very aggressive ararekia kiugo kĩrĩa arĩrekia okorwo mwĩ games ũraigua mwana ũcio akĩpayuka kũrĩa no kiugo ĩnĩ ararekia tondũ nducio ti ũndũ harĩ we nĩonire ũguo nĩguo na nona marakopi ũrĩa rĩu gũkũ kũrathiĩ na mbere mũciĩ monkey see monkey do koguo ũrĩa arona mũciĩ noguo arĩũka gwĩka gũkũ mũtikĩrĩ na thĩna mũnene mũno mwĩta arimũ atĩ wareherwo ciana ciumĩte 4 different background atĩ he mũciari authoritative permissive na kĩoyo ũngĩ rĩu neglective wareherwo ciana ici ciothe ona mũtikĩrĩ hinya rĩu nĩ ũgerie ciana icio ciganane ndũkuonia mwana ũyũ ena ũndũ unique gũkĩra ũyũ ũngĩ ndũkuonia ũyũ ũngĩ ena mĩtugo mĩũru gũkĩra ũyũ nĩ ũgerie rĩu kũmaiganania kũmaonithia ũgerie kũrũnga ũyũ agerie gũikara kĩwango kĩrĩa kĩrendekana gĩa ciana ũyũ wa kũrekia ciugo wa permissive parent ũgerie kũmuonia nĩ atĩa kũbataire nĩ ũyũ wa authoritative ũyũ wa authoritarian othe ũgerie kũmuonia ũyũ wa neglective acio nĩ ũkonja domito ũyũ ũkoraga rĩu mũndũ ũcio mwana ũcio ena maũndũ mangĩ ona ndangĩhota gũikarania na ciana iria ingĩ maũndũ different tikĩrathi tiko rĩu nĩ ũgerie kuona ciganane tondũ twĩ harĩa nĩ wĩra ciana ithuothe we are equal ciana ici munyothe mwĩ equal
na ability cianyu ni all the same koguo ni uria ukugeria ku utilize your ability na wekega tubatheki gaka ndio uri gukanyita ndorege guthekia uwe hariri Maiko nikurikana tugithomane hena teaching practice kuna ndora moka thino internship no ni chira teaching practice moka mare very young iretu anini na imwana ndu akoraga hihi airetu maita maingi megukenio muno ni anake aria marota mari arika riao riu tainyuire ni mwikoraga riu tawe uguo twakuna wana uguo ni ati imwana ni igukuria mwarimu no tutume ndugu todo you are young ni marota tora mathikiriria ni megukwira nianje okay ciana iria cikuo thiku cia ni ngumwirite ena courage iyo ya guka ere mwarimu uguo no wewe mwarimu uthiete miakena ya training mwana uyu ndukumwira kwenda thie ki waje kumuhe punishment mwana uyu wikara nake thi omwaririe wageri wona nduhota ri kwina wabici riu ningire ya counseling wona kesi yake ni atuika ni athi to extent ona wewe mwarimu ndukwamba kumihando umutware panel ya counseling na angiko we ni uramenya okay ni kuigwa andu makiuga hari arimu maratuma ndugu ina ciana icio no ugakora mundu taringi ni ingirire profession iria igiuga taringi they are meant to be his or hers nakugwira ukoro taringi wewe korire tureke njike education reke go na degree education ithikirathi no ndureciria makiria muri ureka nduri nao uigiririki ucio wita muciari tondu wi mwarimu wi muciari no nginya ukorwo ukimenya ati u ni mwana wakwa ndathukia ningi mwana wakwa ndeko oka kwira uguo ri ti umuhure ati ni aheo for good na igato cukuru mwaririe wa mwaririe ri wona ni ma to that extent ri ndugite panel ya counseling to gukiriri una panel ri aihu no amuthita riu muikare riu ti kumuthita wa mutondo na wewe ni tondo na ithori muntu kite counseling wageria wona ni waremwo ri na wone fiu mwana kyo ena gathina tondu mundu ucio ngiguka gukwira uguo mundu ucio ndari wiki na madari fiu na tiria mbere kwenda tu arakwenda fiu kisho ni gathina keho kau ni gathina by the way it is a no dio kana giuga ni disorder kana giuga dio rege hota gutariria makiria yo no ni urafatara wikare one he's abnormal I quote wone wikare nake thi wa mwariria wona fiu kesi yo ni mundu ndangihota gutigana no urona possessed ndugiteka panel ga counseling riu from there nona mona igakituka gukinya panel ni ya counseling ri ni muko muchuguzite tu maundu tuingi from background gutogo gumwirite mugathi mumenyete guthiaga atia indaga korwo ni possessed na gukunja maundu mau ni mwekaga muno na reda riu nona wi mwarimu to nginya muko muiganaine already we age iguru hariwe koguo ena kaundu kehoka andu aya akurakuru nona riu ni murafatara mumuikarie thi na mumwaririe muno ndukamuingate ndukamwira gugu akarira maithori ni gukwenda afatara riu kwaririo riu ya kesi yo yale mariu makiria hau riu niwe fwanda gukwe administration ko ne kwena structures ile cie thiine we mwarimu waremwo for the panel ya counseling tondu gukire na counselor he cukuru ono nginya ukorwo na counselor yes ti mwarimu we riu ni counselor hasa why not murutani tondu ni kuririkana nguchana ni murutani wa kiama oigaga ati ugakora thukuru ira outsource a counselor na maita maingi ti mundu mugaciru toguo Mrs Kememi aragweta haha ni mundu ro uguo hihi wa matuhuhu no kakaheo besha extra cost ni thukuru yet mundu wothe uthigereire training ena background ya counseling shukuru cia kutumira arutani aria mathomete moe ideals cia shukuru merugamo na policies cia thukuru hari gwika training neke maka outsource gadu na ukoja okay riu kuri aria qualified kwi counselor aria moikaine ni qualified na mwikauga ni kuya counselor mwikire mwandike shukuru he processes iria mugereire na nona ina qualifications ciake na no nginya agerere vetting fulani yani ndiguga hari shukuru itari na ugumania no nginya kugie na ithimi cieho no cio ni mundu uria tuge aroretwo
aigakinya kwirwo ni waigwo guku cukuru you are counselor tondu haha ri mwarimu ni counselor but mwarimu ena majukumu mangi maingi na gwi case cikinyaga mukona riu kuri arimu riu fulani panel ene ya counseling ino yo counselor riu na arimu kadhaa niguo riu muhote kuhandle a certain case ira yathie to an extent at digihota mwarimu dagihota kuhandle wiki na cukuru cikiandika makansera au murauga magakorwo machunguzite enough tondu ni mukurehe kansera cukuru iyo mukafuadagia ciana thie wone counseling thie to guidance and counseling room not ali gyocio mwena ake hau ni acio murauga muga horoka acio akorwo riu cukuru iyo igukorwo irathondeka andu matangikara thiini wa society tondu riu kansera ria murehire haria ukorwo murehire ona njira ogwo ya kando uka niwe kansera gukuri cukuru ugakora maundu nginya maria megwikika ku within 1 year mutigwitikia ni cukuru tondu riu kiria ra feed ciana ici nakio ni acithukia makiria riu kansera ni arafatara gukorwo ni mundu uchunguzitwo muno ayuka kureho haria cukuru ena academic results kiria certificates ciake ni oikaine history to certificate peke yake tondu no njikare go njuge na nima no nyambie gwika counseling reke thie njike ka diploma eni reke thie njike ka degree haria na tondu na mbeca ni ekuhota no mundu ucio nduri thiini wake no ndutari thiini waku ona ungigeria atia ndungihota gutwara successful no urithukia he andu maratwandikira niju he kaundu ureta kuongerera njamba ya wira keenly listening to you like the teacher's way. I like the teacher's way of putting out the point. Remember, most parents are her age mates, so she is relating well with the audience. Thank you very much. Muriega Kimuri tabari rero ni njega muno mwitage teacher Karo maita maingi ena utaro mwega ni Bethwell agitwirira kuria Nyahururu hedo aingi muno nao maretia namba yaku no urauga atiri murega ndirito na njega nderetio ni ya uciari na ureri ni ya bata muno ihinda-ini riri no ni gwenda kugweta kaundu ndirarutana kanitha-ini ararutana kanitha-ini kanitha-ini gwitu iguru ria guciara na guciarithia twina aciari no tutire na aciarithia muciari aciaraga aihurie thi ahingie uge wa kirikaniro no muciarithia ni oe ati no nginya aciare na ateithie thi akauga ati gukunura kiria kiri thiini wa mwana aciarithie kiria kiri thiini wa mwana na kunure kiria githiini wa mwana uyu okay akauga rekei tutwike aciari na aciarithia ni Pastor Mwangi wa kuria Divine Grace Church Malava kanitha gwenda muno hau he kaundu arathomithia kanitha-ini ya kanitha no akinyire handu ugikeregera ithuĩ tugithomithio kuria kirathi tukiheo kirira tukeririo ni a mwarimu ndava kwa mukiro tukiigirirwo moko tukiyukio maundu maya mothe ni twaragirio ona ni ndikana tukirwo ungikana ria muhothi no uririo ni nda na true to it tondu maiciri-ini maitu no mundu aria muhothi na geterera ario nenda oikara handu wetereire nda ni gukuria ni ndaria ko muhothi no ndiririo ni nda isi tugikura na mitaratara na makinya macio no riu ona aria twina thiini wa kanitha matuite ciana ici toirio twega ngondu cia ithe witu mageri magoeria meko na matirega iria henju iria iraharo maen na ndwe ni kirekaniro kiugite uguo ni kirekaniro kiugaga uguo ati arithia kwa mararia iria mararia ngondu ciakwa ni kirekaniro anyway gwenda kuga atiriri thiini wa kanitha tariu nie kanitha uria thomaga witagwo PCG na ni tukoragwo na ciungano cia youth tariu December ni tukoragwo na kio kia kanitha wothe in between thiini wa mwaka wothe
no tukoragwo still na ciũngano ingĩ nĩ tũgũthiĩ rĩngĩ tũgakorwo tuma na kĩũngano branch citũ kũndũ kũna tũgayanĩtie kanitha na sections koguo rĩngĩ nĩ tũgũkorwo na ati sections no njugire nĩ na districts koguo tarĩu nĩ tũkoragwo rĩngĩ makanitha ma Mũrang'a megũcemania kũna makanitha ma kũna megũcemania kũna ũguo no finally at the end of it all thĩinĩ wa mweri wa December nĩ tũkoragwo na ciana na nĩ tũramarĩria matukũ maya nĩ tũkoretwo tũkĩmarĩria maũndũ matiganĩte ona maũndũ rĩngĩ mangĩ kanitha ĩtararagia ũhoro wa tarĩu ũcio aria ũhoro wa gũkunũrithia kana okorwo nĩ mũnyitĩre wakwa nĩ atĩrĩrĩ mwana rĩngĩ ena kĩheo kĩna ena kĩheo kĩna gĩthĩinĩ wake ũciarithie kĩheo kĩu ta reke njari ũhoro wakwa njuge atĩrĩrĩ rĩrĩa ciana ciambĩrĩirie gũtuĩka atĩ nĩ ndĩramona TV nĩ ona actually ndiambĩte kũmona nĩ kũigua ndaigua ndahũragĩrwo thimũ ngerwo nĩ tuona ciana ciaku dance mambĩrĩirie dancing reke ngwĩre niĩ tondũ ũranyona haha TV-inĩ ĩno na ndĩramenya ndĩroneka nginya thĩ hakuhĩ yothe niĩ nĩ nyendete mũno njikare na haha thutha thikagĩrĩrie point no ndĩruta no nyende mũno ngorwo atĩ I'm not very much go haha kĩbere-inĩ mũno koguo rĩu nĩ ndonaga ciana ici ciakwa woi rĩu nĩ na kũgũkũ marĩ ĩndo nĩ kũ dance mara dance no ti cia daci mati dancaga cia daci ona nĩ ũrĩ mona ona no ũmonaga mũno nĩ rĩga ũngĩhaha rũcinĩ rwĩho yes ĩni nĩ mae dancaga na ũguo na atĩa rĩu rĩ nĩ ndaiguaga ũhoro ũcio tũranditũhĩra mũno especially hĩndĩ ĩrĩa tareke njuge atĩrĩrĩ kũringana na ũguo pastoria ũrĩa aciari a kanitha makuaga ciana kana ũrĩa aciari matũrĩte makuĩte ciana rĩngĩ nĩ hakorwo hena toguo arauga atĩ hena kĩheo mwana ũyũ enakĩo nĩ arenda kũina tarĩu nĩ arenda kũina kũu na ithuĩ rĩ na niĩ kana nayo kanitha rĩ haha nĩ ramũkomereria society nĩ ramũkomereria no korwo nĩ ta niĩ mũciari wa mwana ũrĩa na indi na ciũria nditũ mũno ndĩrorio rĩu nĩkĩ mwana waku areka rĩu nĩkĩ ciana ciaku ireka nĩona rĩu mũrahũranĩrio inyuothe no ndĩrenda kwaria njuge atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa kanitha nĩ ũthiĩte rĩu ũgĩũkĩraga o toguo pastor araria kanitha nĩ ũthiĩte ũgĩũkĩraga na tũgathiĩ tũkĩriaraicaga atĩrĩrĩ tũtingĩhota gũkunĩkĩria iheo ici ndũngĩhota gũkunĩkĩria kĩheo tarĩu andũ aingĩ nĩ marateithĩka nĩ tondũ wa iheo iria menacio kũrĩ na andũ aingĩ mũno agakorwo atĩ rĩngĩ tarĩu kahinda kangĩ aciari ithuothe nĩ twendaga ciana ciĩna marks njega ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtendaga na ciana ici rĩngĩ mwana ndararehe marks icio njega metha igũrũ no mwana ũyũ ena kaũndũ kangĩ angĩka kagoro mũno mwana ũyũ rĩ tarĩu he mwana wa mũrata wakwa mwana ũcio nĩ DJ kahinda kangĩ ithuĩ tũtiroĩ ũhoro wa DJ na nĩ tũtiamenyaga aciari matiratũire o kana njuge kanitha ndũratũire ũyũ maũndũ ta ma DJ andũ matiratũrĩte makĩmamenya atĩ ũndũ ũyũ no ũigĩrĩre irio metha igũrũ ũndũ ũyũ no ũkorwo arĩ ũndũ wa kũhe mũndũ nginya nyũmba akwendaga tutironaga tarĩ wĩra tondũ DJ ciarĩ maramari ni rĩu koguo rĩ na nginya aini tũroĩ rĩu tigane atĩ ta ithuĩ rĩu nĩ tũgĩkũrĩte tũkĩonaga andũ ta mathĩ njuri aruci tũgakũra tũkĩonaga andũ a mĩthemba ĩyo koguo tũkamenya okay mũndũ no akorwo mũhonoku na nĩ araina no rĩu rĩ kahinda kangĩ gũtirarĩ maũndũ ta macio kũramenyekete atĩ mũndũ nĩ athiĩ kũina arĩthiaga kĩrabu nĩkuo arĩinaga arĩthiaga kũna nĩkuo arĩinaga mũndũ ũcio rĩu aronekaga mũndũ wora tondũ rĩu nĩ anyitanire na ini ũguo na gũkĩrĩ na ciugo rĩngĩ cingĩario nginya na nyingĩ mũno na andũ rĩngĩ makarega kũrora nginya thĩinĩ wa maandĩko he handũ haragia ũhoro wa aini makoragwo na Daudi metagwo mbarĩ ya Athafu kana matongoragio nĩ Asafu koguo nĩ ũndũ ũnyitĩtwo nĩ Ngai na njĩra nene mũno lakini nĩ tũrakoretwo tũtarĩ handũ hau koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ kanitha maũndũ marĩa ĩrakoretwo rĩngĩ tekũnyita na tekũmoya na njĩra ĩyo nene rĩ kanitha hakuhĩ ciothe rĩu nĩciũkĩte igĩũkĩraga nĩkĩo kĩratũma wone atĩrĩrĩ rĩngĩ nĩ gwakorwo kwĩna andũ mekũrehaga ciana studio tondũ aciari acio nĩ manoticĩte atĩ ciana icio ciĩna kaũndũ ingĩka but mbere ĩno nĩ kũrarĩ na thĩna mũnene mũno okorwo nĩ tarĩu maũndũ ta ma kĩona njerie njuge atĩ okorwo nĩ maũndũ ta ma immorality sexual harassments and all this matiraragio kanitha-inĩ wega
niä ndahonokeire kanitha wa Anglican ndä tukani ndä class 6 na koguo rä u maya rä ngä ti maå ndå rä ngä tå ngä arutirwo na nginya na waciari arĩa tũrarĩ nao onao mararĩ ona problem ĩno tondũ rĩngĩ okorwo nĩ mũciari ndarahotaga kwarĩria ciana maũndũ ta maya tondũ rĩu ũrĩa arona nĩ maũndũ ma thoni mũno reke akarĩrio nĩ mwarimũ reke akarĩrio nĩ mũndũ ũngĩ hĩndĩ ĩyo ona gũtirakĩrĩ na maũndũ maya ma counselor na kĩ koguo ciana nĩ irakoretwo ihanĩte tarĩ ta iteanĩirio kaũndũ keho especially rĩu maũndũ-inĩ macio koguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ kanitha nĩ ũrathiĩ ũgĩũkĩraga na nĩ tũrathiĩ rĩu tũkĩnoticaga atĩ gĩkĩ nĩ kĩheo mwana waku enakĩo nĩ ngũkĩnanja atĩa ta rĩu okorwo nĩ ta ciakwa nĩ ũraigua rĩu ona makinyire handũ ona nĩ njũragia ta ũcio wĩĩtaga karĩma ngamũria karĩma ko ũterĩga gwĩkĩra kĩndũ ori-inĩ yaku ko ũtarekĩra kĩndũ tondũ rĩrĩa mambĩrĩirie gũthiĩ nĩ ndambĩrĩirie kuona ngona mwana ũcio ena ũndũ aroiga okorwo nĩ kaũndũ ta rĩu ciana iria twĩ nacio nĩ ciana rĩngĩ ithomete ona ciakwa no athomete nĩ mũthiĩte university na makarĩkia mwana ũcio ena kaũndũ angĩra the society nĩ ndamũhingĩrĩria nĩ ndona atĩ ũndũ ũcio ndabatiĩ kuuga akerĩra society atĩa maũndũ macio na arathoma na ciana ici ingĩ na nĩ moyaine nacio na nĩ oĩ rĩngĩ maũndũ marĩa maragererwo nĩ ciana koguo rĩngĩ ena maũndũ onake angĩũka haha arute amarie ciana ibatiĩ gũtwarwo na no tondũ nĩ twamũhingĩrĩria na ũndũ wa atĩ we are in the church kanitha ndirenda ũguo rĩu handũ hau hagakorwo no hakorwo hena ũritũ mũnene mũno no nĩ ngwenda kuga atĩ na kanitha hĩndĩ ĩrĩa rĩu yũkĩte ĩkĩriaraicaga mahĩtia mayo kana kwaga rĩngĩ kũmenya Paulo aririe akiuga atĩrĩrĩ rĩrĩa ndarĩ mwana ndaragia ta mwana no rĩu ndĩgũtuĩka mũndũ mũgima rĩ maũndũ mothe njĩkaga ta mũndũ mũgima koguo onaguo kanitha nĩ ũrarĩ handũ hangĩ rĩu nĩ ũkĩte ũkĩgimaraga andũ makĩriaraicaga kĩheo nĩ kĩndũ kĩa bata kĩheo no gĩtware mwana handũ ngugaga ũhoro wa kamwana kau kaugire nĩ gekwenda gũtuĩka DJ and the mother akigwa rĩu gĩkĩ nĩkĩ nĩ atĩa no ũmũthĩ ũyũ rĩ tũrĩagĩra kĩheo kĩu tũkenaga ona tũkĩaria nĩ ona ithuĩ tũiguaga wega mũno rĩngĩ ũkiuga atĩ ng'ania nĩ DJ tondũ nĩ twariaraicire atĩ ũcio nĩ ũndũ mwega mwanake ũcio ena ũndũ angĩra mwanake ũrĩa ũngĩ wĩna kĩheo enakĩo na ndangĩhota gĩthomo wega tondũ to mũhaka ciana ciaku ona ci ciaku ikorwo atĩ ciothe ciroka kũrĩa wĩna D harĩa arehe D rĩ mwaragia nake atĩa ũmwĩraga atĩa tondũ rĩu maũndũ macio ndũĩ nĩmo matũmaga rĩngĩ iheo itigagĩthiĩ na mbere kana ciana itigaciarithio ũguo tũrauga tondũ rĩngĩ okorwo nĩ mwana nĩ oka ena D mũciari aramwĩra atĩ niĩ nyũmba gwakwa ndaugire ndikenda D ũmenye kũrĩa ũgũtwara D ĩyo no rĩu mwana ũyũ rĩ tamuoe wega tambĩrĩria kũmũmenyithia atĩ ta rĩu niĩ ona mwana wakwa angĩũka na marks ihana atĩa niĩ njũĩ atĩ nĩ gũka twarie nake ona ũkĩte inainĩte mũno tondũ maita maingĩ mwarimũ nĩ mũira ciana rĩngĩ ciũkaga inainĩte mũno ndona ithuĩ twarĩ cukuru mũndũ okaga inainĩte rĩu ndaramenya rĩu oka rĩu ngwĩrwo atĩa marks ta ici ticio ingĩra expectire agagĩkorwo rĩngĩ ena thĩna mwana ũcio ikara nake thĩ mwĩre wanyita C ĩkiugaga I can wanyita D that means I can do all things rĩu kuma hau mwana ũcio akambĩrĩria ukamwĩra that is energy wĩna energy ya gwĩka maũndũ maingĩ akĩrĩ na maũndũ maingĩ angĩka yes not E for Icembe apana no ndũĩ ũraria tondũ ndũĩ na teenager ndakwĩra teenager irarĩ gwakwa no rĩu ndũrĩ nacio itarĩ na teenager rĩ ikairaumire ku aya ndĩnao ma 20s rĩ tondũ othe marĩ in the 20s rĩ kaindĩ na ihinda inene akĩrĩ hĩndĩ maraumire teens akĩrĩ andũ maranjĩraga mami ndũrani understand I know that ona marĩa kanitha atĩrĩrĩ nĩ ngwenda wambe ũnyite ũndũ ũmwe nĩnjũĩ nĩgũtũcokeria thabu mwana nĩ mwana reke tũikĩrie mũndũ ũrataranaga handũ aroiga atĩrĩrĩ kũringana na mũthomi mũno wĩtagwo Sagamanda Farad no Sagamanda Farad Sigmund Freud rĩu hau Freud depend na mwarimũ ũrĩa akũthomithia nĩ matũhũhwa iguĩte ti atĩ nĩ gũthoma thogi reke tũikĩrie ngatho nyingĩ mũno inyuĩ mũratwandĩkĩra. Good morning, Kimuri. Good topic right there. But let me say these parents have failed greatly because children belong to teachers, maids, and neighbors. Again, parents go out with their children even to bars. I remembered my dad used to take me out
na mpango wake wa kando. Hey. That time, my sweet, lovely mom was very pregnant from my dad. Don't forget, then I was only 4 years. Till now, a married woman, a mother of 2 boys, but the memories are still much fresh. Na nami ona tororio no horo igi the media na TV na kina ma radio kana no contribution yao hadi horo igi character cia ciana ate guciana to gucio kana muthenya turi ari horo igi nyumba nacio cia mohoro tuikirie na arua tugicoka ni tucoka tugitirihe na tugerie gucoka cokia ciuria cirorio haha ni andu matiganite tuikirie